muthenya umwe apana tukulikanira nawe biru yaku ni milioni 5 tugukuriha milioni 1 mweri kana 500 mweri ginya turikia tondu no ginya turutire andu amura koguo mundu wina pending bill ndukamake na nie ndiko accumulate pending bills twirutaga wira na mubango na bia cia kuriha andu ndwagirwo ni gucommit LPU uhe mundu LPU tari na mbeca wagiro ukiheana wira yes ukira mundu rehe yes. ukira mundu thi ukarute wira yes. uko already wina mbeca wina cio bengi cieho nigetha wona waruta ri ugakiriha tondu riu nuramenya kuri andu makombaga mbeca bengi makombire bengi marute wira wa account amwe magituika bankrupt iyo si ugwana sawa sawa asante ni wagethio ni kiani wa muthithi ajira gethia mheshimiwa Daktari Moses Mwangi urona atia siasa ya Murang'a South Murang'a North tondu kuratuika ngeigua ati Murang'a North Murang'a North no ona Murang'a North ni dona ati niwe koretwo gitongoria Murang'a County South ri ikaruta mundu ri na South turari uhoro waku nako riu ri imagine ni turi rui rwitagwo Maragwa Murang'a North ni Kiharu na Kangema na Mathioya Murang'a South ni Maragwa na Kigumo na Kandara na Gatanga koguo ni nyumite Murang'a South Murang'a North ri ni kuo Dr. Kiano imite uria wateithirie andu muno niguo njiguaga riu ni ukiui andu ni ona Nairobi ni kuri Murang'a Ndogo na andu aingi ni a Murang'a North ni kuo Kennedy Matiba imite ni kuo John Michuki imite ni kuo Joseph Kamotho imite na ni ukiui ikinoragia haria yakate yagwa koguo ona thukuru nyingi iria njega ikoragwo Murang'a North okay riu koguo ri Murang'a South ri ona rimwe ni gwitagwo itherero na kura iria nyingi cie Murang'a South tariu for example Murang'a North ikoragwo na ward 12 Murang'a South ikoragwo na ward 23 ciothe Murang'a ni 35 no igwa Murang'a South ni wekire kura nyingi na riu he hindi twari na mucemanio mheshimiwa John Michuki na Ngai ahurukie moyo wake wega ari muthuri wari mugi ni twacemanitie tutanagia na kiria na elections ya 2013 na ni twacirite turi andu a Murang'a atiriri governor imo Murang'a North ri kana hindi yo Michuki ta utuika senator ima Murang'a North ri governor ime South no ni gwathire 2013 governor na senator ona woman rep othe makiuma no rugongo na niguo ukoretwo miaka 10 riu koguo andu a Murang'a South ri kahinda gaka ni maroiga atiriri ona ori gutikiri wanda na wake na wa mugongo ni hindi ya Murang'a South riu ya Murang'a South na andu othe Murang'a ni metikirite oguo ginya ona aria amwe turahurana ni giti giki nao ri tamenya uria mekite hari umwe wokiri akigura mugunda haria Kamahuha nigetho igage ni wa South hari ungi ugurite ka proti haria ngararia na gaka nigethe igage ni wa Kandara tondu moya ati andu a Murang'a ni maiguithanitie riu rita riri governor kuma South no ni andu a Murang'a South nao ni maroiga atiriri mekwenda gutuiria kuria njogu ya mundu yekire atia yathikirwo aiya mwena ohoro riu Daktari Moses Mwangi kwanyu ni kwa matunda mega muno ni ndugamaga haria handu hereri atumia matondagiria hau matunda haria Bobo hau niho Bobo ndiramenya ni ndugamaga hau riria nguthie kugeithia murata wakwa Kioni Uthaya ngakireherwo matunda maingi muno na nyeni cia kienyeji niguo ungigatuika governor ri andu tacio kamateithia atia kana urona mabatie guteithio atia arimi a mboga na matunda na kiria nona andu aya urimi munini niguo haria Bobo hau Bobo ni ukirora ugithie Murang'a hau he thoko cigana ona Bobo woya njira ino twitaga njeru kuma Keno waikuruka ugikinya Kambiti
maembe kuu ni ukugura yembe cigigire ni ukugura yembe cigigire ki na yembe ru ri akinya thika ri ukukirugura ciringi 100 no haria agurirwo ciringi 2 na gutiri undu rikiritwo no kurutwo hari gatwarwo haha riu riria ndirario hora wa urimi wina faida tari wona twathie kuria itherero mwena wa Ithanga kuu ni gukura maembe ni gukuraga macungwa zone iyo ya itherero tugwikirira andu acio kundu kuu turabatara o mai ma kurima na ni waigua ni ndario horo wa mai ma kurima tukwenja hard pans na kwi dams ciekuo imwe tukuhuthira nigetha andu acio tukumaorganize ona tondu andu mauga hawapagwikwi tukumabanga nigetha society iria mena cio ri tucihe hinya riria uroiga boresha biashara dogo dogo iyo ni agenda ya kuensure tondu iyo ni biashara nigetha indo icio tuhote guciruta hau tucitware thoko to link farmer to the market undu ucio ngi itukubatara kugia na cooling cold room gya ku preserve matunda macio na toria mekite na guko makueni ni tukugia na kiganda gya guthondeka juice na tondu manerirwo makaga rimwe ona ni njaga kwaria ndeto ici cia kugia na manerirwo in fact no ngithie mabuku-ini ma county government ya Murang'a ri Hansard ni gukuonia ati kwi mbeca cia hitukirio cia gwaka kiganda haya na matiakire gya gwika ati mabuku niguo maroiga koguo rimwe ni tondu andu ni meragirwo maundu maingi no ni ngwenda kwira andu a Murang'a acio makuragia macungwa kuria maragwa range ni tukugia na njira ya ku preserve matunda maitu niguo nigetha riria me season makaga kwendio tabanga ndweku niguo tukamendagia throughout the year thegio ciuri igire turikie ndagitari Moses Ndungu wa Mwangi wina kiama gia Safina no riu ri wina MC yaku tondu governor nake ni abataraga MCA riu ria kuhana kiama kina twina andu marugamite kiama gia Safina kina andu 350 Kenya yothe Murang'a twina andu 12 aria marugamite no ni reke ngwire de murutwo wa matiba waroire multi-party democracy thini wa county assembly ya Murang'a gukoretwo na andu a kiama giki kimwe cira wa andu a Murang'a andu ciragirwo bunge andu acio mathia makahingirwo handu makaheo kiria mekuheo magoka makahitu ndirenda na niguo githumo ona kuo ni MC a kiama giki ni ndirenda andu a Murang'a mahinguke maitho ndirenda assembly ukorwo na andu a MCA mathuritwo na UDA MCA mathuritwo na Jubilee MCA mathuritwo na independent MCA mathuritwo na Safina ndirenda tugie na rainbow thini wa county nigetha cira wa Murang'a wa Wanjiku gaciragirwo bunge-ini no tikeheri Dr. Moses Ngai ni ahete kiheo na nikio njitagwo Dr. Moses wa ciko na thayo ni ahete kiheo gia gucokaniria andu hamwe good haya mundu no ayurie ndagitari Moses Mwangi tondu hari ciugo turio ni mutigaire Njonyaga twi radio-ini twina waithira muithirania na ni ararugama Murang'a atwirire county ria guthura governor Kirimu igutura ithutha ndeyuria wira wa governor ni uriku tondu hii mwiroreri wakwa no akorwo atekumenya agithie guikia kura yake arathie turitwa ria mundu no mundu tureta governor ri wira wake ukori uriku no ucio witagwo governor ni chief executive officer niwe manager munene wa county koguo governor agirwo ni gukorwo manager mundu ungihota kuruta wira wa kutongoria na kuramata indo governor arabatara gukorwo mundu muramati na mundu mutongoria ti muteti ateti ni mathie bunge magatete ya assembly kana ya national county iria cia thurire governor manager ithiete iria cia thurire ateti
cirathiũrũka hau na ta nding'oing'o tondũ ateti nĩ mahota no makwĩre atĩ ta iyo yaku nĩ ya bururu na wamĩrora ũkona ta bururu na ũmĩone ta bururu kwoguo thĩinĩ wa Murang'a wa Kenya gavana arĩa mena skills cia management tarĩu niĩ ndĩ Dr. Moses ngoretwo ndĩ CEO mĩaka makĩria 25 nĩ njũĩ kũrutithania wĩra na finance director marketing director ndĩ haha ũguo tondũ nĩ ngũbatara kũruta wĩra ta team tarĩu kwĩ gavana makoragwo marĩ one man show kana one man guitar niwe chairman niwe ociraga niwe otuaga rĩu ona cabinet kũmwe itagĩkagwo nĩ wamenya cabinet ona wakorwo na CCs nĩ mwagĩrĩirwo gũikara thĩ ũcio arehe ũhoro mũcire nĩ waigua ta niĩ nĩ ngũkorwo na council harĩa gĩcagi-inĩ maũndũ macio megwĩkwo ona tũgĩka public participation twĩna structure ya gwĩka ũguo rĩu gavana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũtongoria ũngĩiguithania andũ mũramati ũtarĩ na moko maraya thengio mũno ndagĩtarĩ Moses Mwangi watwĩra tũthure president ira nĩ kũrarĩ na ndereti wauga we gĩa president tũikie kũ niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ andũ mathure MCA ũrĩa ũngĩmarutĩra wĩra matekũrora kĩama MP governor andũ nĩ marore choice ĩrĩa twĩnayo ya president rĩ especially ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ twĩna andũ ana tũtirĩ na choice okay nĩ ana no na inyuĩ andũ a media rĩ ndũĩ mũroigĩte aya thaa ici aya angĩ thaa ici ndũĩ nĩ mũrakategorize na nĩ ho wanja koya arakarĩire arega gũka tondũ arenda mũmekĩre yothe tũtige gũtigithia ũguo rĩu o mũndũ ũrĩa ũgathurwo niĩ ndĩ Dr. Moses ndĩ governor president ũrĩa ũgathurwo niĩ nĩ tũkarutithania wĩra nake ũngĩenda ũngĩenda athurwo ĩyo nĩ siri yangu niĩ nĩ niĩ ngaikia kura ndĩna ũrĩa ndĩrenda ĩkũringana na ũrĩa no tũrĩ andũ a Mount Kenya rĩ choice itũ ti njega rita rĩrĩ ona ũngĩthiĩ ground rĩ andũ aingĩ matituĩte itua undecided voters nĩ waingĩ tondũ choice ĩrĩa twĩnayo nĩ nditũ in fact kũrĩ andũ marahũthĩra ciugo ingĩ makoiga atĩ nĩ hiti igĩrĩ o ĩrĩa marĩthura no ĩrĩ marĩa no nginya tũthurane nĩ ngwĩra andũ a Murang'a na andũ a Kenya no nginya ũikie kura no ũtanaikia kura wambe ũhoe Ngai akuonia nũ ũngĩteithia bũrũri thengio cio nĩ ciugo njega rĩu ndagĩka igĩrĩ ũrorete kamera ĩno hoya kura kũrĩ andũ a Murang'a ndagĩtarĩ Moses Mwangi na angĩkorwo harĩ ũndũ itanakũũria no ũmere na nĩ wangenia nĩ gũka na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na andũ aya tũtirĩ twagwĩta ũkaga gũka kuma hĩndĩ ya covid yokire wĩra ũcio tũrutĩte hamwe ngagũcokeria ngatho icio tondũ twagũkaĩra nĩ ũtũiguaga na nĩkĩo ngũigua ndĩna gĩkeno ngĩkũhe ndagĩka ici tondũ korwo nĩ gũcirĩhĩra nĩ mbeca nyingĩ nĩ njũĩ nĩ mbeca nyingĩ na in fact nĩ ngoretwo ngĩhũrwo nĩ andũ akwa rĩrĩa mwanjĩta makanjĩra ndiraria ũteti na niĩ ngamera niĩ ndĩ professional ndetwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ njarie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ koguo nĩ ndakena tondũ nĩ mwanjĩrĩire nĩ mũkũnjĩta ĩno na nĩ mwanjĩta koguo nĩ ndaigua nĩ mwarĩha thirĩ na thirĩ ũtarĩhagwo no wake no worogi rĩu mũndũ wa mũikari wa Murang'a we ũgũikia kura mweri 9 niĩ ndĩ Dr. Moses nĩ ndakũhoya kura yaku ya gĩtĩ kĩa gavana gĩthurano kĩa hĩndĩ ĩno nĩ gĩa gũcenjia it's change nĩ tũrabatara gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ na niĩ ndĩ Dr. Moses the manager wehokeirwo makambuni mĩaka mĩingĩ na magathiĩ wega niĩ nĩ ngũkũmanĩnjĩra nĩ ngũkũramatĩra indo ciaku we mũikia kura wa Murang'a na nĩ ngũrehe thirikari hakuhĩ nawe nĩ ngũkorwo na wabici ya gavana o wodi motungata macio tuenamo ma kilimo biashara faida kwa mkulima boresha biashara dogo vijana na kazi mashinani ndukubatara uthia Murang'a marionekaga hau hakuhi nawe wabici-inĩ ya gavana ĩrĩa ĩ wodi yaku
wahe Moses kura muthuri mutumia urikomaga toro mwega utekwiyuria atiriri mwana wakwa ngirwara ri ngumutwara ku tondu thibitari igukorwo ikiruta wira hau hakuhi nawe kwoguo ndakuhoya kura kahe Dr. Moses kura ya governor nigetha future yaku yagirire uyu ni Dr. Moses nado tukoretwo tukiuga atiriri Murang'a mbele iko sawa na Dr. Moses washiko na thayo. Thengio muno Ndagĩtarĩ Moses Ndung'u wa Mwangi. Muthenya wa rucio tugakorwo na Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge ararugama kũrĩa county ya Nyeri gĩtĩ governor oigaga andũ aitũ thurai nĩ agoke yugire o toguo Ndagĩtarĩ Moses Mwangi eyugira kuma hau tutigie ki rucio ni Thursday yes rucio ni Thursday kuma hau tugutigia andu atandatu to ni thiko ithathatu ciakwa cia wira aria ngurehe na ni nguikara thi ndiciria nia thiko icio ithathatu nigetha undecided meke atia mahothe ku decide na ni ukujukite maingaga uthomithiria uhoro wa covid ungithii uguo wicirie Moses no kiarikiririe ri ndui no wike wega ucoke ringi na ringira andu amaragwa ruci twina medical camp mere twina medical camp kuria Kaharo Health Center tugoka na marigitari a kiama kia Pharmaceutical Society of Kenya kiria ngoretwo ndi wakio na Rock Health Services ni tunyitanire na arigitani a Murang'a kuria Kaharo Health Center mugekinyia kiroko thaa 2 ni tukumuthondeka ni tukakorwo na services cia kumuthima nginya laboratory nigetha tuteithia andu aitu na thibitari yo ito ya Kaharo tumirugurie ringi to ni rahingitwo andu macoke guthondekerwo ho kuma riu guthie na mbere. Asante Mungu ambariki. Asante sana thengio Ndagĩtarĩ Moses Ndung'u Mwangi ararugama na kiama gia Safina governor county ya Murang'a. Reke tukinyie hau nigetha Njoroge yoke na Njoroge riu aingira haha guku ariu motha 8 egutindika nginya kimure niwe wikuo nie ne ndoimera tumani ugo na Ndagĩtarĩ Moses Mwangi tondu guku jeshi ya Murang'a ni nyingi muno egwetereire koguo ni gubatara escort. Thengio muno titago ko kumago. Thank you. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Bani ndio kila kitu.